Nĩ aikari a itura rĩa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu macemanĩtie nĩguo gwĩcũrania ũrĩa mekũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩmagũmĩire. Aikari aya matongorĩtio nĩ cibũ wao Francis Waithaka marauga mbura ndiurĩte gũkũ gwa kahinda karaya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩgũnda yao yage magetha. Koguo gũtirĩ magetha monekire ma kĩmera kĩu twĩtaga kĩa Njahĩ. Tuoka kĩa Mwere nĩkĩo kĩa kuma mweri wa kenda gũkũ ũguo kinya Dithemba, gũtirĩ mbura ona ĩmwe ĩronekire. Koguo na andũ rĩrĩa marahandire yacoka iroma tondũ gũtirĩ kĩndũ, mbura nĩ ĩraregire kuura, koguo gũtinagĩa mboco kana waru kana ona mbembe, ona rĩu ciũmanĩrĩire ũguo ta itũngũrũ, koguo andũ thĩinĩ wa area ĩno mena ng'aragu. Marauga ona mahiũ mao nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩyo tondũ mĩgũnda yao ndĩrĩ ona nyeki cia kũhe mahiũ macio. Kĩndũ kĩrĩa kĩhũtĩte mũno nĩ ng'ombe tondũ gũtirĩ nyeki, gũtirĩ ona mabebe marĩa irĩaga, ona nyeki nĩ kũgũrwo ĩragũrwo, na ũtangĩkorwo wĩna mbeca wĩigĩte ng'ombe icio nĩ igũthiĩ ũguo rĩngĩ mũndũ aremwo nĩcio, mũrĩmi aremwo nĩcio, tondũ ona iria ciakaga kũrĩa nyeki wega itihota kũruta nĩgetha ihote gwĩsustain. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kiambu nĩwe Ann Nyokabi nĩ ararutire irio cia gũteithia aikari aya gwa kahinda, no aroria thirikari yambĩke mĩtaratara makĩria ya kũmateithia nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa mamagũmĩire. Mbura nĩ ciagĩte kuura na gũtinoire ũrĩa kũragĩrĩire, koguo nĩ tũrona waru iria irarĩ mũgũnda, gũtirĩ mbembe rĩu. Tũkwenda na nĩ twathiĩ nĩ tũkwaria na thirikari nĩgetha tũhote ona mwena ũyũ ũkĩheo Garissa na kũrĩa kũngĩ, ona gũkũ ĩno no semi-arid, gũkũ na Juja nĩ kũrabatara irio ciao. Thirikari kũgerera Ministry ya Wathani wa Matũũra na Mĩbango ya Mwanya ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩigĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũteithia kũndũ kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Koguo ikĩheanwo kũrĩa ona mwena ũyũ ũrorwo, na ũhoro ũcio I assure you na I guarantee you gũgĩkinya rũciũ marũa magakorwo makinyĩte kũrĩa kwa CS Cicely Kariuki nĩgetha tũhote kũrora special programs. Maina wa Wairegi, Inooro TV.